Ndakwirira na ngucokera ringi ndie ndikaria thina uria ndite hindi ingi twarega either ngai anda gutiri undu ruitangika onoko ni kunjiga kama njigu kama njigu twahanana no twahanana ai no hakigwa ngigia ka girlfriend kanyendete muno riu ni ugire girlfriend ya kanitha ai ni ndakwirire maundu maya ndambire ndiki ni oro wa kwendwa na kwendana tiguthinio ni thira na thinio ni wendo uthinio ni bia no uthinio ni wendo. My first girlfriend was at a pre-unit. Itane menya wega Gai Kudomereria ndo kweli no ne ukite akanira haskando ndona ta gututeithia ne gututeithia tukigia kaskando ho mwiri twakinyenda muno na ni ngeigwa ndi uncomfortable turuni ndiendete ru mundu uranyenda ru muno ndi gukirigwa mundu akaina ndukiri mamiri riu akinjuria ndiko ndinau ndiroka thaa cigana ni no mami ndacokagiria riria ndari kihi ni ndaruire ndiyathaga ndiga ko mundu aranjuria wiku niki roka thaa cigana niki wakwa nonga gukihanyuka ngiuka gwakwa ona ndoka thina cara cia rucini githiti gwakwa ndoka I felt that uncomfortable. She is a too monitoring spirit. She's too monitoring spirit. No reure, imagine ukihujia kaire tukotore kanyendete pio na kari kia rutawe nikengona gogo gariri kana monyeji kana monyeji etagwo meririna da ukihika ndahujagia ni undu wa wendo uria kanyendete naguo ri karoraga andu aria marakena ni kihunjio kiu kamarakarira Stacy Strebule tware kia hembanda kameta mucemanio hala umenye karanja ni boyfriend yako